to waririkanio ukenete ugo waririkanio na wamenya gutire irio na gutire bithi bagacokio thio ndala ngoma nĩ aregire ikare ũguo we nake nĩ kũmathaitha kindly can you give me a smile, give me a smile. Oi nĩ inyuĩ ndĩrera give me a smile ingĩkaĩ kuoneka ma tũgũkĩra gũkũra ithuki tondũ you are just girl roho wa Ngai aroka igũrũ rĩanyu amũhe gĩkeno na ndakamweherere getha mũtigathire. In the book of Job chapter number 32, I think verse number 9 if I'm not wrong, harodo genagia muno, verse number 7 and 8 and 9. Gugete atĩrĩ tathikĩrĩria haha gugete atĩrĩ atĩ matukũ nĩmo mangĩaria tarekei hanini abai mũhĩ ũthiũ hanini mũndũ ũraria nĩ mwanake mũnini wĩtagwo Elihu na me macakaya kwa Ayubu tondũ Ayubu nĩ mũrwaru na kwĩna athuri atatũ kuma chapter number 1 nginya chapter number 32 makoretwo makĩaria athuri akũrũ mena mbũrĩ makoretwo makĩaria kwa Ayubu kũmuonithia ũrĩa onetio ũru na wĩhokeku wake wothe ũrarĩ wa tũhũ menda kũmuonithia we nĩ mũthingu mũno na maũndũ mau mamũkorete ti wothe gũkora mũndũ wa status ciake nako kamwana gaka gatũire gakirĩte tondũ karetigĩra athuri o rĩmwe gakĩra athuri excuse me nĩ athuri arera excuse me tũthiĩ rĩu ngugĩte atĩrĩ atĩ matukũ nĩmo mangĩaria na ũingĩ wa mĩaka nĩguo ũngĩruta na ũũgĩ no rĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho tathikĩrĩria ngũikarĩte njũĩ atĩ ũingĩ wa mbuĩ nĩguo menyo na mĩaka na ũũgĩ no nĩ ndarĩkia kũmenya ona irimũ no ikũraga koguo ti mũndũ wothe mũkũrũ mũũgĩ tondũ irimũ itikua no kũrĩ irimũ ngũrũ to nginya mũndũ akorwo nĩ mũkũrũ akorwo mũũgĩ. We have very many old fools koguo ndũkanarũmĩrĩre kĩrĩra o gĩothe atĩ tondũ kĩa mũndũ mũkũrũ tondũ akorwo arĩ kĩrimũ agakũra arĩ okĩ koguo ndũkoyaga ũtaro wothe watarwo nĩ mũndũ mũkũrũ no akorwo mũkũrũ mũkĩgu. Elihu aramera atĩrĩrĩ nĩndarĩkia kũmenya atĩ mĩaka ndĩngĩruta na ũũgĩ ona ũingĩ wa matukũ-rĩ tiwe tũmaga mũndũ ataũke. Thiĩ na mbere. No rĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho mĩheehũ ya mwene hinya-rĩ ti mĩheho tathikĩrĩria mĩheho kũhũmũkĩrwo mĩhũmũ kũheherwo mĩheho ya mwene hinya-rĩ nĩyo ĩtũmaga andũ mataũke. Nĩyo ĩtũmaga mũndũ ataũke. Thikĩrĩria haha ti thukuru ĩtũmaga mũndũ ohĩge ti ũingĩ wa mĩaka ũheanaga ũũgĩ no nĩ roho wa mwene hinya wa kũhũmũkĩra ũguo ũkandĩka mabuku andũ graduatete ũgathondeka kĩndũ andũ makarigwo what is it kũhũmũkĩrwo mĩhũmũ ũka-invent kĩndũ andũ marigagwo who came with this thing, who invented this thing. Tawĩcire mũndũ wathondekire mbarubu ta ĩno athiĩte thukuru kuoya gũthondeka gathiũrũrĩ nĩ kũhũmũkĩrwo atĩ ndahoya thaa ici mwĩ mbere ya Ngai roho wa Ngai te ũcio thĩinĩ wa mũndũ ũgĩaga kuo mĩhũmũ ya mwene hinya ĩkamũhe ũtaũku aromũhũmũkĩra arohũmũkĩra ngoro cianyu mwambĩrĩrie makambuni mwambĩrĩrie mawĩra mwambĩrĩrie ũbundi mwambĩrĩrie mathomo mwambĩrĩrie maũndũ Ngai aromũhũmũkĩra mwambie mabiacara Ngai arohũmũka na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩhana ta kĩrakua Ngai arokĩhũmũkĩra atĩ mĩhũmũ ĩyo-rĩ ĩrehaga ũtaũku. Nĩkĩo mwana ũyũ ngugĩte ngire mbuĩ ikĩarie na wĩingĩ wa mĩaka warie no ndacoka ndakora ti cio inome ndakora nĩ kũrĩ nginya irimũ ngũrũ akĩmera gĩthikĩrĩria irĩ unjarie nĩ ndaigua thuri wa mĩaka harĩa wakinya rĩu reke njarie thuri wa ngoro akĩra Ayubu atĩrĩrĩ we tondũ ndaigua kĩganĩra thuri haha ũrĩa wĩ mwega-rĩ kĩmenyi gĩkĩ na ũrĩa wĩna ũmenyo-rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ thĩ kĩũmbwo-rĩ
waikarite ha ne wanyiteire Ngai fiti negetha menye gukinya hamwe na uyu na mwana uyu ni cigana baiki hari ituge cia thire nyitiriire thire ri egithe ndokioi thi nyitiriirwo niki riu ni Ngai wanje kwaria mwana-ini ni roho wa Ngai rurarie mwana-ini tonda riu mwana ucio aragia ta Ngai tonda rera araga Ayubu direct ta njira atiriri nguo ri ithe ti ũhoti waku ũtũmaga ĩrere maĩ-inĩ ona rĩ na ũritũ ũcio wothe ithe tiyo kĩmereragia maĩ-inĩ kĩng'ang'i rĩ ũũgĩ waku rĩ githĩ to ũkĩgĩre kĩng'ang'i gĩthaka ũkĩrehe mũciĩ gĩthakage na airĩtu aku atĩ crocodile thakage na airĩtu aku mbogo rĩ githĩ to ũgĩciohorerie ciũke gwaku irĩithagio na ikamagwo to ũguo iki mbura rĩ nĩyo ithe wa mbura nyina wa matata ma maĩ mwina thuria ya mwina omenyo to ũguo wiki ndumare ithe tiwe ũkĩkũrĩa inũkaga rũcinĩ ũtheri woka ona rũgiri rwakwa nduma ĩndũkĩrũĩ mũndũ ũcio nĩ mũtindĩke akĩũria to ũguo wiki thwariga rĩ rĩrĩa igũciara werũ-inĩ rĩ githĩ tiwe ũgĩciciarithagia rĩrĩa ĩgwĩthuna nĩguo yohoke rĩ githĩ tiwe ũgĩũkaga ũgaciarithia thwariga Ayubu atindĩkwo ekire ũũ augire ndahumbĩra kanua na rũhĩ tondu ritwo nĩ mwanake ũcio wĩhotore ta mũndũrũme ngũrie ciũria wĩhotore rĩu ngũrie ciũria ta imagine mũndũ agĩkũria ithe wa mbura na nyina wa matata na kũrĩa nduma inũkaga ũtheri woka mũndũ ũrakũrĩka nĩ ũtũmaga nguo ĩrere maĩ-inĩ mũndũ ũrakũria kana thianĩire gynecologist what are you mũthuri ũcio acokire akiuga ndahumbĩra kanua na rũhĩ tondũ nĩ ndona mĩhũmũ ya Ngai ya ũũgĩ not by power, not by might, but by the Spirit of God. I said this evening or this afternoon, roho wa Ngai aromũhũmũkĩra aromũiyũria ũũgĩ na dynamics aromũiyũria wara harĩa harabatarania wara amũhe wara harĩa hekũbatarania ũũgĩ amũhe ũũgĩ harĩa hekũbatara anja arocokia rĩwe atĩ Ngai aromũhe ũũgĩ ũrĩa ũtangĩonekana nginya nĩ athuri arĩa akũrũ roho wa Ngai aroikara igũrũ rĩaku nĩgetha kĩrĩma gĩothe kĩhandĩte mbere yaku na gĩgagũtuĩkĩra mũrigo rĩ akĩ-flatten in the name of Jesus. Inamia ũthiũ waku harĩa ũrĩ. Father, in the name of Jesus, andũ aya ndamarĩrie ciugo irio kũharĩrĩirie ndĩmere and I have done it ta macio thĩrie mainamĩtie mothiũ mao metereire roho mũtheru igũrũ wao atĩ nĩ tondũ ti tondũ wa icoka ti mbarathi na arĩa mathia macihaicĩte ona ti ũjuzi wa kũrũa mbara ona ti ũrĩa mena matharaita ma hinya no rĩrĩ nĩ roho waku ũka kĩrĩma gĩkĩ kĩ mbere ya ũmwe waya ona arĩa me mũciĩ ona maranyona TV-inĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩ mbere yao ithe witũ Zechariah chapter 4 watwarĩria ũkĩarĩria Zerubabeli at not by mighty not by power but by my spirit I pray O Lord at iretu ya megũkũ na anake na athuri na atumia ũũgĩ ũrĩa megũkorwo naguo nĩ wa mĩhũmũ yaku not by mighty nor by power but by your spirit marĩa me mbere itũ tukuhotana by your spirit mĩrimũ itũ kũhonwo by your spirit irĩma ciothe ũkũ-flatten by your spirit ndũgatũtigũra watigire Samson agĩkũrwo maitho na agĩkua tũikũrũkire tũrĩa waikũrũkĩire Elihu ũkĩmũiyũria roho na mĩhũmũ ya ũũgĩ until athuri arĩa marĩ na ũingĩ wa matukũ na mbuĩ makĩmakio nĩ ũũgĩ wa mwanake ũcio tũikũrũkĩria ũũgĩ ũcio tũikũrũkĩria roho ũcio tũikũrũkĩria wisdom ya gũtaũra maũndũ tũikũrũkĩria wisdom ya kũigua mũthaha wa roho wa ngoma na wa roho waku tũikũrũkĩria roho wa discernment wa kũmenya when to say yes and when to say no tũikũrũkĩria roho wa gũtaũrania maũndũ marĩa marĩ ma kĩngai na marĩa marĩ ma kĩngoma tũikũrũkĩria roho wa kũmenya igongona rĩrĩa rĩaku na igongona rĩtarĩ rĩaku tũikũrũkĩrie Ngai ũũgĩ wa kũruta wĩra we wĩkĩraga magũrũ ma mũndũ ihenya agateng'era ta thwariga ya mũgoma twĩkĩre ũũgĩ ũmũthĩ hũmũkĩra atumia aya mĩhũmũ
ya ugi, mihomo ya omenyo. Solomon yakoria kiria kwenda muri akorire ugi, and that's what you gave him. I pray, Father, for spirit of discernment, for spirit of understanding, for spirit of hard working, for spirit of production. Moko magime haha mahutia kindu giticiaraga. Ndakuhoya roho waku ikuruke iguru riao. Ucio wari iguru wa Maria akimurikithia kigunya kigia ihu. Moko maria mataciraga ndamaniria guciara riu. Roho wa Ngai oka iguru riamo. Roho wa Ngai oka iguru riamo. No mekwanjia guciara. Aria me harwaru. Roho wa Ngai oka iguru riao nimekuhona. Roho waku age iguru ria atumia aya na athuri aya. Ngoma ya cancer, daimono ya HIV, daimono ya diabetes, daimono ya fibroids, daimono ya barrenness, daimono ya COVID. Roho wa dhulura kuadu prematurely. Ni ukwagithio hinya in the name of Jesus. Twetekeria roho waku mutheru atucerere. Roho cio uitagiriria mundu. Roho cio uigananagia irema. Roho cio ugucagiriria andu. Roho urehaga mutarariko mwega kuri aria tubataire matwende na moke kuri ithui. That's what I speak, Father. That's what I speak, Father. Not by mighty nor by power, but by the Spirit of God. Spirit of God, visit these people. Onara marimishi masherere ithe witu. Rekera roho waku acere akwa imushina imurwaru. Roho TV ne yaku amukire ohonio waku. Roho wa Ngai arokuikurukira. May the Spirit of God ucoikurukira Samson. The Bible says roho wa Ngai akimuhika akigia hinya kuma riria ciarirwo. The Spirit of God hastened him to be strong and equal to the task. Dahoya doya meha matengatengerio. Roho wa Ngai uramatengatengeria. Ni marite thina ni manyamarite, ni maiguite ruo, ni manyororetio, ni maunetwo thimo for so long. Itho itu dahoya hasten them. Roho cio wa guquicken. Ocio iturukirie Samson. Bring it now. Hasten us in recovery to our businesses, in recovery to our ministry, in recovery to our relationships, in recovery to our families. In the name of Jesus. Ona fururi wa Kenya. Tuikurukirie roho wa guquicken. Recovery to our economy. Ogetuhe thirikari ingi. Give us these blessings as a package. Roho wa kuyuha to recover the wasted years. To recover the years that devour us, enjoyed or devoured our products, our produce. It's now, Father. Higuraka no gakubira ya Ngai kahora. Todo gihumukirwo ni mundu tekuhihia ndogigwe mihomo iyo. Higuraka no get breathe in and out. You breathe that spirit. Higuraka no get warie tu umure de ha jetereire roho cio. Wekire magiki wana ndituhira. What are you? Who are you? We murimu uyu. What are you? Who do you think you are? We ni wewe. Witagwo we wao. Waumire ku. Waumire ku we. Witagwo ta we murimu uyu we hangirire mwiri wako kiragera kuo. What is your name? What are you? What kind of a disease are you? Wekire magiki gia thina. Ate we dine munya kagona, dine wega gona. Dine hado gaga shira nedo akire magiki. Oh mother, you are being threatened not by power, not by mighty, but by the Spirit of God. Kila mtu nataka uongee kwa ulimi wako. Nimekuombea mimi yangu, jiombee pia. Sema maneno hayo kifungua kinywa chako. In Jesus name. Sema maneno yako. Your own words with your own mouth. Ationako do menta. You can become a self-made arsenal. God has done it to me. God has done it to me. He'll do it to you. He'll do it to you. He will establish you. God will establish you. God will heal you. God will give you a generation. God will give you a generation. God will give you a generation. God will bless your generation. And your generations will possess the gates of your enemy. This is what I say. In the Spirit of God. In the Spirit of God. Stand up on your feet. Stand up on your feet, please. Stand up on your feet, please.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Stand up in the presence of the Lord. I feel that the Spirit of God is visiting many of you. I hear you more. Nemo change direction. Nemo change perception. Roho agai, invite him. Todo ne wewe, ori hubera weaknesses shote, ori hubera weaknesses ya modu. I don't know your weakness. I don't strengthen. I don't hasten. I don't quicken your success. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I can see people coming to give the seed, but hold. Hold kidogo. Usikuje kwanza, simama kuja. Simama kidogo. Then wale tuna Yesu Kristo. Roho agai akiheka Samson akigia hinya. Kuma ciaro na niguo tugaga. Hiko ya kinga Samson na ciarirwo. No roho agai yake mo quicken negetha kahingia ministry. Na ndirauga tito power. Didn't mentor near, didn't have a mentor. I'm a self-made arsenal. And I am. And I'm here telling you today, you are lucky you have me here to tell you that those who are ready, onakro we weak daisi, na we modeni daisi, na we modine kanu daisi, roho agayo kaigoro yaku, nega go quicken, will hasten you to become what you want. I say he will hasten you. Oh yes. Tofiasharo tu ilogeragie tukegogota. Roho agayo kaigoro yaku, nego gatengatengeria. Kaundo kau apagire gagathi kahora. Roho mehomo ya Ngai ya kuhumukira te. Nego gutengatengeria. Na within no time ni ugwikora haria herago ati ni arutaga muthini rukongo-ini agatuma akarianire na anene hatiragwo ni miaka igana. It's the matter of the Holy Spirit of God. Okay, iguru riaku akwe roho wa kwendeka. Aria mehaha marenda kuhika Ngai ni egukũhe roho wa gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa marenda kũhikania Ngai ni ekũmahe roho ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa marenda gũthoma Ngai ni egũkũhe ũũgĩ na ũtaũku. Arĩa marenda wĩra Mwathani ni egũgũtengatengeria kũrĩ arĩa mena wĩra waku. Arĩa marenda destiny connector roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku nĩ ũkagĩa hinya. Quicken us, oh God. Kĩhunjio ti mĩaka mĩingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Mũndũ ũrĩa wakorirwo gĩthima-inĩ kĩa Bethsaida akiri no kwenda kuhonio kiuga ndire mundu akonjikia githima. Maybe you are one of them. Ndiye mundu ngiteithia, ndiye mundu ona ni unjue ni wandika ngeirie ndwe ni mundu kuna, ni mundu kwa Safaricom, ni mundu kwa Equity, ni mundu kwa Kina, ni mundu kwa Royal Media, ni mundu kwa githima. No. Today when the Holy Spirit of God will hasten you, oh God, ni ukarehero ndumiriri ra Saũlũ areheirwo ate bunda cia baba wanyu cionekire orira waumire mucii. Bunda iria ũrethaga nĩ nyoneku tondũ bunda ciorĩte nĩgetha Saũlũ arutwo kwao. Haya reke ndĩmũhunjĩrie. Bunda cia mũthuri ũcio ciorĩte nĩgetha Saũlũ aume mũciĩ magatũngane na Samueli ahekwo harakati-inĩ cia mĩhang'o ya gwetha bunda ahekwo athi gwa Samueli agaitĩrĩrio maguta. No nginya Ngai aharakisha gũkũruta kũrĩ andũ arĩa mũtagĩrĩirwo gũkorwo nao. Jusufu kwendio Misiri was a blessing. Tondu angiaikarire kou no mangiamuragire brother ciake. Ngai amweheririe amaheire roho wa kumwendia negetha matikamuhe poison yakue. Ngai akweheraniria na andu amwe tiga kumaririra. Etekera guthie just move negetha uthi kuria Ngai arenda. Tondu angiara kweheria matigakurie before your destiny. Joseph ni ndimwendete muno tondu ndaririre ikio njera ndaririre ndamakire tondu he kiro twari nakio ni amenyete kwenjata nario na mweri na no cikanyinamirira ni onete oguo koguo we ndukamake ni challenges cio mothe na rucio guthinekanio kurejectwo gutiganerio guteithio bao kuhenio kuhangio right left and center. I dare for you to be established. It's coming not by power not by might but by the Spirit of God. Oh God, receive that Spirit. Receive that Spirit. Spirit of the living God. Receive that Spirit. I receive it. Receive that Spirit. I say receive that Spirit. Roho wa kuhoma, roho wa kuhuna, roho wa guthinekana, twaoika nja ya oro eno, twaoika nja ya skrini eno, twaoika nja. Jesus name. In Jesus name. Oh, hallelujah.
Mwathani rathima andũ aya. Oh yes. Maiguire tha. Hallelujah. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Yes. Nĩngwenda kũigua maũire tũgĩtũngana nao rĩngĩ. Atĩ it is not by power. Yes. Nor by mighty. But I have seen the Spirit of God at work. Ngwenda kũigua makiuga ti ũndũ wa icoka. Ti ũndũ wa njamba. Ti ũndũ wa matharaita. No nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ndioĩ mũndũ. Ndiarehirwo nĩ mũndũ. Nĩ mũrĩruta ũira. Ndiatwarirwo Amerika nĩ mũndũ. Ndiatwarirwo UK nĩ mũndũ. Ndiatwarirwo Canada nĩ mũndũ. Ndiatwarirwo Egypt nĩ mũndũ. Ndiatwarirwo Qatar nĩ mũndũ. Ndathire itoĩ mũndũ. No nĩ nyonete Ngai akĩhe kĩrũgamo. He andũ he gũkinya ũtige kwĩhoka andũ mũno. Moka nĩ sawa, magagũka nĩ sawa. Magũ support nĩ sawa, marega nĩ sawa. Moka igongona rĩaku nĩ sawa, magagũka nĩ sawa. Tondũ Ngai no atũme andũ angĩ kuma njĩra ingĩ. Ngai nĩ arĩ mahuru makĩona rĩu. Ona ndũrũme ĩrĩa Ibrahimu aheirwo yarutirwo kĩhinga nĩgetha atige gũthĩnja mwana athĩnje ndũrũme. Ngai ndamũheire mwatĩ tondũ mwatĩ nĩguo ciaraga. Amũneire ndũrũme. Ũguo mwatĩ wa Ngai ũrĩ oho na no ũciaraga. Twenda ndũrũme ya igongona rĩ no egũtũne tondũ mwatĩ ndwarĩirwo. Mwatĩ ndwathĩnjirwo no ndũrũme yathĩnjirwo. Amũkĩrai magongona manyu. Amũkĩrai ndũrũme cianyu. Thiai mũciarithanie. Thiai multiply. Thiai mũhonio. Thiai mũhunjie ngoga ya Ngai. Thiai mũinĩre Ngai. Thiai mũrute ũira. Thiai mũrũe mbara ya wĩtĩkio. Thiai muonanie ciĩko cia tha. Thiai muonanie thayũ. Thiai muonanie ũnyitithania. Thiai mũrathimane. Thiai mũciare maciaro maringaine na kwĩrira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Somebody say amen.